Andũ nĩ makuĩte na angĩ magathaitĩrwo thibitarĩ thutha wa kũnyua njohi ĩrĩa ĩrekũĩrwo ĩna thumu itũũra-inĩ rĩa Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kiroko kĩa mũthĩ tũbero ripoti ya andũ mekoretwo manyuĩte illicit brew gũkũ Kangai na nĩkĩo tũkire na kũringana na story ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kĩrabu kĩretwo California in Kangai ward, ndenda confirm to the public over Christmas holiday nĩ twakarire inspection ya Ombas in Kirinyaga na California nĩ twa rejectire kĩrabu kĩu. Kũringana na aikari aitũĩrĩ matongoretie Zipporah Nyira, njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo mwena ũyũ no nĩ kuo andũ aya maranyire na ũmũthĩ rũcinĩ amwe ao gũkua na angĩ kũra maitho. Thibitarĩ-inĩ wa Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũingĩ hamwe na maabitha a borithi mekinyĩtie kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ 6 na angĩ magatigwo matekuona thutha wa kũnyua njohi ĩrerĩkana gũkorwo na thumu wa ithano mũthĩ wa ira. Tondu amukora atuĩka kwĩrĩre mũciĩ kwao nĩtũkwenda kuga ya kwamba nĩtũgũconfirm tondu gũtinda gĩtarĩ ũgwetaga kuga kwĩ mũndũ ũkuĩte ũtambĩte confirm na gwĩka process iria ikagwa ya gũtũma mũndũ amenyeke nĩ mũkuũ. Zipporah Nyawĩra nĩ ũmwe wa aikari aya na thibitarĩ-inĩ ũyũ arehete mũrũ wa nyina ũrĩa ũtarona thutha wa kũnyua njohi ĩno. Rosi wa Irimũ wa Wawerũ no mũikari wa itũũra rĩrĩ no ruo rwake makĩria kuona rĩu mwana wake nĩ orĩte maitho kumana na njohi ĩno, akiuga amwe ao marĩ mocarĩ-inĩ na mũndũ ageria gũtetia nĩ njohi ĩno akoragwo. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ George Karoki, andũ 6 nĩo makuĩte na angĩ magatigwo matekuona no nĩ marathiĩ na mbere kũmatangĩkĩra. Mũnini wa County Commissioner mwe ya ithũĩro Tricia Wanjikũ nĩaugĩte nĩ makoretwo magĩikia ngono mwene kĩganda gĩkĩ gĩa California no mamũkinye igoti-inĩ akarekererio. Nĩahithũrĩtie atĩ igoti rĩa Baricio nĩrĩo rĩrathararia mbara ya njohi kananie. Gũkũ nake minista wa mbeũ njĩthĩ ya ũheani wa marũa kũrĩ endia a njohi akiuga kĩganda gĩkĩ hamwe na kĩrabu gĩa California matirĩ na marũa ma thũgũrĩ ĩno kuona matiakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Mutino ũyũ yumĩrĩtie o rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Mũthengi TV, ngĩtwo Kĩng'ori wa Gatundu.